hivi ndivyo si ufanya. Hivi ndivyo si ufanya. Hivi ndivyo si ufanya. Wega thirikari yake fake yobetwo ni athuri na atumia akuheka gitio area marutanetie kuraihu na kebake na mehotanire theino wa maundu matiganite amatha karwa John Michuki Abasi da Muthaura nangi Eruto agetweka president kitchen cabinet yake igiobonea domo na iboriko aishi oragani ahenania na itharia othe matuekaga magathi gwa shaitani nothing wa thirikari ya William Ruto aya niyo mangikorwo haria githari kirarugirwo muthiriti munene wa Ruto rigathi wa gacagua uria wikaine ta komanda na niwe methe niwe hetwo ndetonje kire mukonde ati niwe running mate wa Ruto niwe utongoretie thiini wa njakara iria ikoragwo mwahoini wa Tagataga. Ihihi thengia na gukorwo are mumbunge wa gicigo kia umbunge kia Mathira rigathi wa gacagua nu gikuyu kia Molo kuresoi na ole guruni kinainaga kiaigua ritwa riri ria gwetwo kiaririkana njuragano iria ciatabanirio niwe na aru nake ari ndio wa Moro nikihahukaga muno kiaririkana handu hau makiri makuire na magethi hathara nene cia migunda nyumba mahiu na migunda yao ni undu wa rigathi kuhuthika ni Moi akunyanire ruriri rwake tugikuyu kia Moro kiririkanaga handu hau kiaigua ritwa rigathi ria gwetwo Lemuru nikunge agerire ngero arĩo ndio kũrĩa ahũrithirie arĩa maareganaga na Moi hĩndĩ ĩyo ngari cia kĩbakĩ ciamundirio mwakĩrĩro-inĩ nyanake ciatũmĩtwo nĩ rĩgathi ciĩhotorete kũũraga kĩbakĩ ihinda-inĩ o rĩu mũciĩ wa Matiba ũgĩtharĩkĩrwo o makĩenda kũmũũraga mahetwo mwerekero ũyũ nĩ ndio rĩgathi maga Matiba matigire mahũra mũtumia wake mbara njũru magĩciria nĩ akua rĩgathi etagia hũri biacara mahaki na mamũkararia makahingĩrwo biacara ciao na rĩngĩ rĩmwe igacinwo auma gũtuĩka ndio erekeire mũciĩ kwao kaũntĩ ya Nyeri nakuo agĩtabania woici na ungumania ũrĩa wahanĩkire mũrũ wa nyina gavana Delito wa Gacagua arĩ thibitarĩ tangĩgĩcia werũ rĩgathi arĩire ta mũndũ ũtarĩ na tha na mwana ataciarĩire cira wĩgiĩ ũici ũyũ rĩu ũkinyĩte birioni 12 iria imwe ahũthĩrĩte kũgũra gĩtĩ kĩa deputy Ruto angĩkoya ũthamaki ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ kwĩrĩkanaga mamwe ma marĩa rĩgathi ekire nĩ kwendia macini itarĩ nginyanĩru ikĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Nyeri iria nginya ũmũthĩ ikoragwo ikomete andũ magĩetha ũrigitani kũngĩ rĩgathi nĩ arĩa meragwo na gĩthweri hatari kwa usalama mũrata ũngĩ wa Ruto nĩ Rashid Echesa ũyũ thengia na kũnyitwo maita mũhari na mbeca cia maheni nĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa ngukumio ya matharaita ĩrĩa yahũragĩrwo wabici-inĩ ya deputy president ngukumio ĩno nĩyo yacũngĩrĩirie kũũragwo kwa mũrangĩri wa deputy president wetagwo Kenei ekũĩrwo makĩgeria kũhithania ũira John Waluke nĩ ũngĩ wa gĩtĩ kĩa mbere thĩinĩ wa kitchen cabinet ya Ruto mũmbunge wa Sirisia nĩ erĩgĩte gũtuĩrwo kĩoho kĩa mĩaka kĩrũndo nĩ ngukumio ya kwenderia NCPB rĩera na makarĩhwo magana ma mamirioni ma mbeca ũrĩa ũtoĩ Ruto nĩwe warutĩte watho wa kũrĩha rĩera kũrĩ Waluke na aciangĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ minista wa ngirigaca Waluke athitangĩte NCPB atĩ ndarĩhirwo kũmenderia mbembe ũndũ ũrĩa woĩkaine ndendetie ona tha ndemo ya mbembe Ruto nĩwe wamũrĩhĩire bodi ya mirioni 100 handũ ha gũikara Kenya kuma mwena wa irathĩro rĩa Mount Kenya mũndũ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte mũno thĩinĩ wa kitchen cabinet ya Karen nĩ seneta wa Merũ Mithika Linturi ena cira igoti-inĩ rĩa kũgeria kũnyita mũtumia wene kĩa hinya kũrĩa mwena wa Nanyuki ningĩ cira o ngĩwe igoti-inĩ o wake nĩ wa ndigano na Mary Ann Keitani ũrĩa ũkoragwo hana thenema cia Central Cinema nĩ maũndũ marĩa meyumagĩria nginya akĩenda gũtunya Mary Ann nyũmba ndigano ĩno ona kũrĩ oro ũguo
Nesho gredia kumoleka wage kuogea kiriga kia mwiretu wa wawira. Togwa tu, University ya Nairobi ne ateanili maratathi make ni odo wa kuhenania gredi siyake na guithode kera iloreshi ya maheni. Cliff Obeta, oyone wakiri wago tetera ekina ego kofororini na murata wage tekea bere waruto. Ahetu tikitu wa UDA, wago karu edagete kia ubuge kia bonchari ni odo wa wera mwega rutaga. Niwe wakiri wa Obado shira ino wakuraga Sharon Otieno mwana wa mudhini. Na nowe wakiri wa maofitha aforithi are madhitageto kuraga anake anyinomwe ake ajokoma. Nowe wakiri wa edia dawashi ya kulevia ta anake a akasha nagito ikire kiriga kuhuduro kuma florine Harun Aidin. Aya, noa nini yale dahuti ya a kitchen cabinet ya Ruto. Na kimya giukite no tugathie na mbere Ruto agigathana mutikanae kuga dia mwirite cia batoni no yake kinai kuzunaro kwa mwake menye menye ryotene usia weru mwakurura ni atewe nyakinduru usia gukaona kawa muro ryotaga kija.